guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Mogene Motare. Inooro Miaraho. Ngwehinga kuria na kunywa nduko 40 nginya munjire mahitia makwa ni mariko. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kuga ekindiki kuga thirikari ni rutite bilioni 6 cia kung'ethanĩra na ũgwati wa ng'aragu ĩrĩa womeire bũrũri na arutwo no marathie na mbere kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary. Mimi nitakuja hapa hawa wachungaji wakinilete. Nimefanya kazi miaka 40. Kwa siku 40 nitakaa hapa kwa hii mabati yenye wamenibomolea kazi yangu 40 days na nitafast bila hata kukunywa maji. Nikikaa hapo. Na ni uhoro wa tunyita na kia muno na marakara maige tondu ni uru thirikari ya turatugata ithuothe twe thirikari-inĩ ĩmwe tutuike ni tuguthi kunuhwira tondu gavana Wamatangi haha watuika wa kunuhwo hani handikite anake na airĩtu aingĩ muno wĩra rĩu megũikara matarĩ mawĩra kĩmenyaga ciana citũ cinja cigicaria mawĩra. I want to assure every Kenyan that there is no need to panic. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term. You need to get all the stakeholders in the education, starting with the parents, the teachers, and the experts in that, so that you come up with an education system. Tha mũgwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mene mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria gũkũ Nairobi kũrĩa gavana wa kũrĩa Kiambu Kimani Wamatangi oigĩte gũikara harĩa biacara ciake ithũkangĩirio mwena wa Nyayo Stadium kwa ihinda rĩa ndukũ 40. Wamatangi aroiga rungu rwa ndukũ icio kwĩhinga kũrĩa na kũnyua na kũhũthĩra mahinda macio gũthaitha Ngai nĩguo akũrane kĩrĩa kĩratũma tũngĩmenya maro. Akĩaria thutha wa gũcerera biacara icio orotete ng'etheria kĩa kĩũteti akiuga nĩo maramũtũngia ngero icio, akiuga nĩ arenda kũmenya gĩtũmi. Oho oigĩte mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte nĩguo akambĩka kambĩini cia kũmatha tamu ya kerĩ ya gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Wamatangi akumagarĩtio nĩ atongoria hamwe na hunjia kuma kũrĩa Kiambu arĩa makũmithĩtie thirikari nĩ kũmũtũngia menyamaro ĩyo. Kama hatutapata haki ya kwamba sisi tulikuwa na court order, mimi nitakuja hapa hawa wachungaji wakinilete. Nimefanya kazi miaka 40. Kwa siku 40 nitakaa hapa kwa hii mabati yenye wamenibomolea kazi yangu 40 days na nitafast bila hata kukunywa maji. Nikikaa hapo mchana na usiku mpaka jawabu na jibu itoke ya kwa nini mimi ninakuja kuteswa. Ni makosa gani nimefanya? Kama sitambua ni makosa gani, basi nyinyi mtakuja kunitoa hapo. Kama jibu haitakuja nitapanda hapo juu. Nitakaa hapo mchana na usiku for 40 days fasting until the truth and until justice is done to me. I want to know what is this that I have done. What is it? Ni kitu gani nimefanya ya kwamba hata kwa nyumba yangu siwezi kukaa na amani, kazini siwezi kwenda na amani. Sasa mpaka hata hapa kazi Nairobi siwezi kukuja na amani, siwezi hata kwenda kwa mikutano zangu, kazi ziwezi fanya. Ni makosa gani jameni nimefanya ambaye kila saa lazima niandamiwe? What is it? Yeah. Indo cia makĩria ma ciringi milioni 600 nĩ cithũkangirio biacara-inĩ cia gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi iria ikoragwo harĩa nja wa kĩwanja kĩa Nyayo Stadium gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na arĩa meyoneire ũthũkangio ũcio ũgĩtabanio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ moigĩte maobitha a borithi mambire kũhũthĩra gĩthũri kũrutĩrũra aruti wĩra mbere ya macokete gũtabania ũthũkangio ũcio. Hamwe na biacara iria ithũkangirio nĩ irabu, nduka cia kwendia nguo hamwe na iceceri cia gũthambĩria ngari. Ũhoro makĩria ugĩte makĩria ma ngari 5 iria cikwegemetio nyũmba-inĩ icio onacio nĩ ithũkangirio hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu. Mwandĩki witũ Njathani Kamau atinda ahũrĩte kambe harĩa nja wa kĩwanja kĩu kĩa Nyayo Stadium tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa mareyumĩria mwena ũcio. Njathani.
nĩ ngatho cia mwanya ng'ang'a wa Njoroge tũraitarĩria ndeka nini hĩtũku gavana wa kaunti ya Kiambu nĩwe Kimani Wamatangi nĩ akorwo agĩkinya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ hakuhĩ na kĩharo gĩa Nyayo Stadium kũrĩa biacara ciake cikorwo cigĩthũkĩrio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na akorwo akĩra andũ ati indo ici cigĩthũkia handũ haha nĩ cia makĩria ma milioni 600 kũrĩa kũrerĩkana maabitha ũgitĩri kana maabitha borithi nĩo makorirwo makĩrũgamĩrĩra kana magĩtongoria wanangi wa indo ici na kũrerĩkana atĩ indo ici kũrerĩkana wanangi kũrerĩkana atĩ ũkorirwo ũgĩkinyanĩrio atĩ ũkĩrĩkana gavana Wamatangi agĩakĩte thĩinĩ wa mũgũnda wa reri na nĩ ũndũ Wamatangi akorwo akĩregana naguo akiuga atĩ ena lease kana nĩ akomborete kĩharo gĩkĩ kuma kwĩ reri kwa ihinda rĩa mĩaka 65 na akoretwo akĩrutĩra wĩra handũ haha mĩaka 40 na akiuga atĩ harĩa ndeto ĩno ĩkinyĩte nĩ atĩ ndeto ĩno ĩkinyĩte nĩ arahũrwo kĩũteti na auga ũteti ũkiumanĩte na ngũrani ciake na ateti amwe kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu na hau nĩ akorwo akiuga atĩ ndegũkorwo akĩgũagũa na auga atĩ egũkorwo agĩikara thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kwa ihinda rĩa thikũ 40 kũrĩa gũkorwo akĩhinga kũrĩa na kũnyua nginya thirikari ĩmwĩre nĩkĩ maũndũ maya mothe marakerekerio kũrĩ we na ningĩ nĩ makorwo makĩendekithia atĩ thirikari kana president William Ruto akorwo akĩmũbuta wĩra minister ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe wĩtagwo Kipchumba Murkomen kũrĩkana atĩ nĩ ũmwe wa atongoria arekwĩrwo megũgĩtongoragia mĩhang'o ĩno koguo nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere gũkĩrũmanĩrĩra nayo na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩhe mũthikĩrĩria witũ ndeto makĩria thutha wa mohoro maya gĩcokia mwaro kũrĩa mũno wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau nĩ ngatho cia mwanya Jathan Kamau tugitigana na icio tumurike ndeto ciake ha kuria igongona ria mathiko ma andu na family imwe aria makuire kurumirira mutuno moru wa barabara uria wahanikira haria mwena wa Karae kuria Naivasha ni hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere anacio aria ni muthuri mutumia wake na ciana ciao igĩrĩ marathikwo mwena wa Ndũndũ kuria Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gigi Kagombe ro hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kana rũhonge-inĩ rwa Njera Salome Bianco hamwe na uria wari minister wa tene wa wonjoria Moses Kuria nĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa mekinyĩtie kũmĩrĩria family ĩyo hamwe na andũ itũra mwandĩki witũ Moses kana Werũ wa Mwangi arĩ mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithia makĩria ciĩgiĩ igongona rĩu rĩa mathiko ma ana acio geithĩka Werũ mathaa-inĩ maya ma mĩaraho nĩ njũĩ mwena ũcio maũndũ ti mega mũno hihi tũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mathiko macio ngatho cia mwanya mwena wa studio na uranyamukire mwe kwa mwe kuma itura-inĩ rĩa Ndũndũ Gatũndũ ya mũhuro kuria amemba ana a family imwe marahurukio muthenya wa ũmũthĩ thutha wao gũkorwo magĩkuĩra mũtino-inĩ wa bara ũrĩa wakorirwo ũkĩhanĩka muthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩthiru barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi o gũthiĩ mwena wa Naikuru kũrĩa mwena wa Karai na haha ndĩna mũtongoria wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe mheshimiwa ndeto ĩno mũmĩoete na njĩra ihana atĩa na mwĩkũrĩa bunge ya bũrũri-rĩ nĩ matho marĩkũ mũngĩkorwo mũkĩmũrĩka werũ nĩ ũndũ wa kũnyihanyihia ikuũ iria tũrona o mũthenya barabara-inĩ citũ abere njuge nĩ tũkũbatara nĩ ndukĩte kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya mũcaka mũciĩ ũyũ wa mũndũ gwĩtwo Njoroge na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno gũtuo nĩ andũ ana a nyũmba ĩmwe mũthuri mũtumia na ciana ciake igĩrĩ mũno mũno ngaigua ndĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũcio ũtigĩtwo kuo mwana mũnini wa mĩaka 11 ũrĩa rĩu ndarĩ na nyina ndarĩ na ithe na ndarĩ na andũ a nyina nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno no njuge no nginya tuikare thĩ na honge cia barabara twakoretwo tuikarĩte thĩ na rũhonge rwa Kenha tugakorwo tukiuga atĩ kwĩna mũtaratara wĩ barabara ũtarĩ mwega tondũ ũgakora mũthĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo bambana ndĩrĩ na rangi ti yake na maũndũ ma mũthemba ũcio na marima na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ngatho ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kuma gũkũ Ndũndũ Gatũndũ ya mũhuro na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ na Inooro FM maingĩ marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere kuma gũkũ Gatũndũ ya mũhuro njoki mũro kũrĩ mwena wa studio na handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi nĩ ngatho cia mwanya Werũ wa Mwangi na tũgathiĩ na mbere na kũmĩrĩria family ĩyo rĩrĩ ĩrĩ na ihinda iritũ rĩa kwehererwo nĩ andũ ao Inooro mũciĩ wa tũginotana
Tugitigana na icio ni ate thirikari yugite ni heanite kuramata wagi wa mbura na ng'aragu iria igomeire icigo imwe cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki oigite kũrĩ na irio cia kũigana cia mũingĩ na mahiũ, maĩ hamwe na njanjo cia kũgitĩra mĩrimũ ya mahiũ. Kindiki ongereire kuga thirikari nĩ ĩrutĩte mũigana wa ciringi bilioni 6 kwa ihinda rĩa thikũ 30 nĩguo gũthaitĩra ũgwati ũrĩa ũngiumana na ng'aragu ĩyo. Eranĩire oro mweri marerutaga ciringi bilioni 2 iria cikũhũthĩka mũbango-inĩ ũcio nginya rĩrĩa bũrũri ũkagĩa na mbura ya kũigana. Kwaragia thutha wa mũcemanio na anyiti itemi wabici-inĩ yake Karen gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. We have a situation where the need for human and livestock feed is going to be required urgently, and we are planning initially up to July, and then we can assess the situation as we go ahead. I want to assure every Kenyan that there is no need to panic. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya, and also to save their livestock from dying because of the drought, and therefore there should be no panic in the country. Tumureke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mũcirithania mũnene wa tene David Kenani Maraga arenda mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE ũteanĩrio, akiuga kũrĩ na ũtingiaru wa indo nyingĩ cia kũkinyanĩria. Oiga mũtaratara ũyũ nĩ ũhũmĩtie aciari kũrũmĩrĩra indo nyingĩ iria maretio mathukuru-inĩ nĩguo kũhotithia ciana cia gũthoma. Maraga ũrĩa ũtongoragia kĩama kĩa United Green Movement oigĩte wona ahotana gĩthurano kĩa president mwaka-inĩ ũkĩte, ũndũ wa mbere ageka nĩ kũnina mũtaratara ũyũ na kwambĩka ũngĩ mwerũ ũrĩa ũkũguna arutwo othe. O ningĩ norotete thirikari ya Kenya Kwanza akiuga nĩ iremetwo gũthĩngĩcĩra maũndũ ma kĩmũthingi marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Kwaragia na andĩki a mohoro arĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. You need to get all the stakeholders in the education, starting with the parents, the teachers, and the experts in that, so that you come up with an education system. You know, we were following the British. We changed from that system to 844. We changed from 844 to CPC and now CPE. Our neighbors have not done that, but we have changed. There could be good reasons for that. We need to go into the rationale for all that and come up with a system after extensive consultation. Come up with a system that is acceptable to all the Kenyans. Starting, as I said, with the parents, the students themselves, the teachers, and the ministry and the experts in education. We must have a system. We are not going to change from one system to another, and change in such a shambolic way that you cause total confusion. Inoro Miaraho. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa rĩtana nĩrĩkĩtie kũrĩ mbeũ njĩthĩ gwĩthema kwĩingĩrania na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩguo gũthondeka mĩtũrĩre yao ya mĩaka yũkĩte. Nĩ rĩtana rĩa ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Mombatha makiuga hatirĩ kĩndũ wĩkinaĩ ũkoragwo nakĩo o tiga kũrehe hathara ya ikuũ. Mĩario ya yũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa anake atatũ arĩa makoretwo makĩnyamaria mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale kwĩneana moko-inĩ ma maabitha a borithi, makiuga nĩ matuĩte itua rĩa gũtigana na wĩkinaĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratumenyithia. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwĩyumĩria na gũthondeka njĩra cia kĩrĩu iria ingĩmahe mawĩra nĩguo gwĩthemana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Mombatha kambĩini-inĩ ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩa mogwati ma kwĩingĩrania na wĩkinaĩ. Ni jinsi gani vijana wanaweza kutumia skills zao ama kufanya vitu ambavyo vitaweza kuleta natija na kusawazisha zile shida ambazo ziko nyanjani. Mĩario yao yũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa anake atatũ a ikundi cia wĩkinaĩ kwĩyumĩria kaunti-inĩ ya Kwale na kwĩneana moko-inĩ ma borithi, makiuga ni matigĩte wĩkinaĩ. Nimeamua nibadilike kwa sababu nimeona nafaa niona maisha mbeleni na nijenge maisha yangu kama mtu anayetegemewa katika jamii. Na ningependa kuambia vijana wenzangu, huku tulikokuja ni salama, na ukijisalimisha hausumbuliwi na yoyote na unaachwa huru uendelee na maisha yako. Naomba wale wote ndio wakwaza ama ndio wakosea ndio wafanywa uhalifu wote
pia naomba nisamee kwa moyo mmoja. Na pia mtu labda kama anishuku kwa sasa hivi, yani naongea hapa kwenye vyombo vya habari, yani kuna viongozi hapa hapo, naamua kujiuzulu kwa moyo wangu mmoja. Sio katika wale terrorists sijui wala anaitwaje, yani mapanga leo kwa sasa hivi simu. Rũhonge rwa borithi naruo rũkĩruta mũkana igũrũ rĩa mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na wĩki-naĩ. Hii namba ukiona wanaendelea kuongezeka, wale wanajisalimisha, ni ile pressure tunawawekea maofisa wangu, tunaweza kuweka pressure, ndio naona wanaanza kuona uhalifu ni mbaya, na vile wamejisalimisha namna hii ina maana sasa diani yetu itakuwa salama, na yeyote ambaye bado anajihusisha na uhalifu very soon tutakukamana. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩkuruhanio ta itũmi cia mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na wĩki-naĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Riboti yo kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Neitharia kurikiria nĩ kiugo kumanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kurikiria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kurikiria kĩroho. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe, wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ewa togori irie Musa na etuwekya mwaki ilereima mesi no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ndĩrehoka wĩ mwega andũ na kaũru nĩ ũmenyereirwo nĩ ũrangĩirwo nĩ ũgitĩirwo ona ningĩ ũkarũĩrĩrwo nĩ mwathani ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ na umithio wa ĩtĩkio no ngwete ndoka na nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria tũkorwo tũkĩũmanĩria tũkorwo tũgĩkĩra na hinya tũkorwo tũgĩtwarana rũgendo-inĩ rũrũ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtukana nĩ ũndũ ũcio harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega ũkĩhingũra matũ maku ma ngoro mwĩrĩ na meciria na nĩgetha tũhingũke meciria tũiguĩre igũrũ rĩroiga tũinamũrwo ngoro citũ ona tũgathe mwathani nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na wĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura Inooro FM ngumo na ũgoci icokerere mwathani Ngai witũ na mũthenya wa ira hena ngari ndĩraneire gũkwĩra iyĩtwo ya mũthuri ũgwĩtwo Kang'ethe ĩraiyĩtwo kũrĩa Kĩrwara Boys na nĩ atĩ ngari ĩyo nĩ yoneka mũthuri ũcio gwĩtwo Kang'ethe kana Bwana Njoroge nĩ mũkenu mũno rarĩ ngari KDV 183 yoneka harĩa handũ Kenyatta Road nĩ gũcenjetio na bana macoka ma confirm nĩyo na nĩ atĩ Ngai arogathwo na Ngai abarario na agocwo mũno makĩria thengio nĩ inyuĩ mũraiguire na mũthuri ũcio akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri no na ngari yake na nĩ mũkenu mũno noiga mũrathimwo mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũgĩthiaga na mbere ũkĩririkane gũkũmbia ciaku ciekuo changamkia na nĩ kũmenya Inooro kũrĩ taũkwo kũmenya tabaira ciayo amemerekia Inooro rĩu ningĩ ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ *236 *2# ũgacokia ciũria ikoniĩ Inooro mbeca bari 10,000 20,000 30 50,000 200,000 nuthu milioni nĩ ciaku na nĩ atĩ changamkia ndigathakwo mũtakithimia 14 no rikana cio ukure mecio thake na uigĩrĩrĩki changamkia nĩ hĩtũkie nega telefone BCLB license number 0000297 Mushi watu ginota na mũthenya wa ira nĩ tũracemanirie na mwanake ũgwĩtwo Jabezu kana mũndũ ũgwĩtwo Jabezu thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene rĩa mbere mũrango wa 4 tũrathoma mũhari wa 9 na mũhari wa 10 na tũrerwo na gũtuĩka mamu wa mũtuire Jabezu nĩ tondũ amũciarire na ruo rũnene mũno makĩria na tũraigua Jabezu agĩkaĩra mwathani na akiuga na arĩkorwo wa ndathimo kũndathima ũndũ wa mbere wa kerĩ ũneneherie mĩhaka wa bũrũri wakwa na wa gatatũ maandĩko maratwĩra atĩ na guoko gwaku gũikare hamwe nani ndĩratũkurũrĩre hau ha guoko kwa mwathani gũikara hamwe na andũ ake guoko kwa mwathani kũrĩ igũrũ rĩaku nĩ kuuga atĩa nĩ gũtaũra atĩa nĩ kũnyita atĩa nĩ maũndũ marĩkũ macio gũthiaga atĩa rĩrĩa guoko kwa mwathani kwagĩa igũrũ rĩaku rĩ nyĩmbo cia naino na maandĩko manario guoko kwa mwathani kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ rĩ gũkoragwo gũgĩtaũrwo atĩa ũndũ wa mbere rĩrĩa guoko kwa mwathani kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ nĩ atĩ gũkorwo ho kwa Ngai nĩ gũtwanaga na mũndũ ũkiuma no kĩhũndũka Ngai agatwana nawe akũgitĩra kuma mathĩna na mĩnyamaro the presence of God goes with you guoko kwa Ngai gũtwanaga nawe kwĩ igũrũ rĩaku ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ hinya wa Ngai wagĩa igũrũ rĩaku nĩ ũhotaga gũtoria maũndũ mothe nĩ ũhotaga gũtoria maũndũ na marĩa makũremete guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ rĩaku nĩ ũkĩaga hinya mũnene mũno makĩria no gatoria ũndũ wa gatatũ guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku nĩ kuuga Ngai nĩ agũtongoirie na nĩ atongoragia andũ ake na agagũtongoria matua-inĩ maku ona kũrĩa guothe ũrathiĩ guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ rĩaku kũrogũtongoria maũndũ-inĩ maku mothe na matua-inĩ marĩa mothe ũgũtua rĩu na mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 ũndũ wa kana ũkoniĩ guoko kwa Ngai gũkorwo igũrũ rĩa mũndũ to Jabezu ahoire nĩ favor ya Ngai kũgĩa hamwe na mũndũ ũcio favor ya Ngai ĩrĩa hingũragĩra andũ mĩrango favor ya Ngai ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ arĩanĩre na nene favor ya Ngai ĩrĩa yambararagia mũndũ favor ya Ngai ĩrĩa ĩthiaga na mũndũ kũrĩa guothe arathiĩ atĩ ũgĩthiĩ gwetha wĩra gwĩtĩkĩrĩka ũkagĩa hamwe nawe wahingũra biacara ũkagĩa na gwĩtĩkĩrĩka ũkĩruta wĩra ũkagĩa na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kwandĩki kũrĩa arĩa mũrutithanagia wĩra nao ona wĩ ndungata ya Ngai ũkagĩa na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa arĩa makũiguaga ũkĩmahunjĩria kũrĩa arĩa mũtwanaga nao rũgendo rũmwe guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ rĩaku nĩ kuuga favor ya Ngai ĩkoragwo hamwe na andũ ake no ũndũ wa gatano nĩ ũgitĩri wa Ngai
ugiteri wa Ngai kumana na bara utarona na ingĩ ironeka nĩ tondũ bara nĩ ciũkaga na bara nĩ ikoraga handũ ona nĩ tũinaga bara nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩ ngwĩhokete Ngai wakwa rĩrĩa guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku bara icio ironeka Ngai nĩ akũgitagĩra kumana nacio bara iria itaronekana nĩ kũrĩ ciũkaga na cia kĩroho nĩkĩo mũini nĩ akiuga tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho rĩrĩa guoko Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku na mbara ũtaramenya na kũrĩa iroima maũndũ magagũkora me mũgokoro rĩngĩ no ũkorwo wĩ hau ngorona mathĩna maya na maya famĩlĩ-inĩ cianyu famĩlĩ-inĩ yaku mũgathikana ũmũthĩ rũciũ naoke mĩrimũ ĩtaramenyeka mĩrimũ ĩrarigithia ona maũndũ mararigithia nĩ atĩa ũkahingũraga wĩra ndũrona mũndũ ũrakũria ũrendia kĩ ndũrona mũndũ ũrang'ethera na kũu gwaku ndũrona mũndũ ũrang'ethera indo ciaku kũgũra na maũndũ marĩa mangĩ mũciĩ warora ciana gũtirĩ kũndũ irathiĩ ingĩ nĩ ciatahirwo nĩ njohi ingĩ nĩ ciatahirwo nĩ ndawa cia kũrebia ingĩ ona maũndũ marariga ona rĩngĩ we wambĩrĩrie kawĩra gagathiĩ ũguo akwererekera gagathira wambĩrĩria mũciĩ waku ũgathiĩ ũkaharagana maũndũ marĩa mothe ũrambĩrĩria magathira no guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ Ngai nĩ agitagĩra mũndũ kumana na mbara iria ironeka na iria itaroneka ciĩ nditũ ciĩ hũthũ mbara ũtakũmenya kũrĩa ciumĩte no cirehire guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ Ngai agitagĩra mũndũ arokũmenyerera arokũrũmbũiya arokũrũhĩrĩra mbara ciothe Ngai ũcio mwega na mũtui guoko gwake kũrogĩa igũrũ rĩaku mbara ciothe ihũthe mbara ciothe ithire arũgamie mbara maũndũ-inĩ marĩ mothe atĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uhona makũmbĩ ikarũgama thĩrĩrie rĩtwa rĩa Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa arutwo monire nĩ megũthira Mwathani akĩriria gĩkũma rũhuho guoko kwa Jehova kũrogĩa igũrũ rĩaku kũrogĩa igũrũ rĩakwa na kwagĩa igũrũ ritũ maũndũ macio matano nĩ marĩgĩaga hamwe na ithuĩ nĩ marĩtwaranaga hamwe na ithuĩ na nĩ marĩthiaga hamwe na ithuĩ tũgatoria na tũgatobora nĩ tondũ rĩrĩa guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ nĩ kuonekaga mũndũ ũyũ ena Ngai mũingĩ nĩ kuonekaga mũndũ ũyũ ti mũtirike mũndũ ũyũ ti mũtiganĩrie nĩ Mwathani mũndũ ũyũ to ũguo mũndũ ũyũ ti mũhũthũ this man is not just a simple man is not just a mere man nĩ tondũ guoko kwa Ngai mkono wa Bwana ukiwa juu yake maũndũ manene monekaga na magekĩka uona makũmbĩ ikarũgama na manati itherũ na mũtũrĩre ũkagĩra nake Ngai akagathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tukainaga rwĩmbo ta rũrũ rwa Chege wa Wili atĩ na manati itherũ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ uhona makũmbĩ yes na guoko kwa Jehova kũrogĩa igũrũ rĩaku na no gũcoka na ũndũ ũngĩ ũkoniĩ guoko kwa Jehova Iguoko kwa Jehova kwĩ
ceceni hakuhĩ nawe. Ati guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga, uona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Na rĩkorwo na guoko kũu kwa Jehova kwagĩa igũrũ ritũ, igũrũ rĩa bũrũri ona turĩrie mbura. Rora nginya na kũrĩa North Eastern, mahiũ ngamĩra no hiũ wothe no gũkua ũrakua nĩ wagi wa mbura. Mĩmera ĩkahoha na irio ikahoha na gũkariga nĩ atĩa. Guoko kũu kwa Jehova kũroge igũrũ rĩa ũmwe witũ, kũroge igũrũ rĩaku, kũroge igũrũ rĩakwa, kũroge igũrũ rĩa Inoro, kũroge igũrũ ritũ ithuothe ona matũũra maitũ ona bũrũri witũ ona thĩ yothe, nĩgetha gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha ũhotani, nĩgetha kũgitĩrwo, nĩgetha gũtoranĩrio, nĩgetha kũrũĩrĩrwo, ciĩkĩrwo mũkonde mũtũrĩre-inĩ witũ, tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ na mũtũrĩre witũ. Ithuĩ tũtigĩrwo wĩra tu wa kũgoca Mwathani na gũcokeria Ngai ngatho, kana tiguo mĩrĩthu. Yes, geithania mĩondwe Mama Riona, asante sana. Ona John Wakahedi Maina Ruse Pius ire ndakuona thekio mũno. Ona madam ũgwĩtwo Jacinta Mũgo thekio mũno makĩria. Ona to ũguo Bwana Shege Simon Wajĩra geithie Team United Supermarket kũrĩa Como Gatanga Meinhoro, marathimwo na Ngai ameke maũndũ mega. Samuel Maina Mataiga nĩ ndakuona, ona mũirũrĩ wako Mũthai, asante sana. Ona John Kihiti karibu sana, ũgeithanie kũrĩa Rũngai kũrĩa mwena wa Naikuru. Ona to ũguo ningĩ George Mwangi wa Mwazi Shop kũrĩa mwena wa Limuru, God bless you. Ũkanjĩra mĩtambo-inĩ na Mwatha Bob wa Makomboki thekio mũno, na Elijah Ngari nĩ ndakuona wĩ kũrĩa mwena wa Kangemi, ona wa Ndũra ageithĩkĩte mũno. Mũnjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabai, thank you so much and God bless you and do you good, agwĩke maũndũ mega gũkũ kũgĩa igũrũ rĩa ũmwe witũ ona rĩa maragerera moritũ. Atĩ ithuĩ tũtigĩtwo nĩ tata witũ wĩtagwo Tata Gathoni, etagwo Hana Gathoni wa Kĩambuthĩ na wa kũrĩa mwena wa Ikino, nĩ ahurũkĩte kũrĩ Mr. Kĩambuthĩ na family yaku. Poreni sana nake Tata Gathoni kana wa mũtũri ũrĩa gathikwo Tuesday next week arohurũka ũhoro, na arĩa angĩ maragera mahinda maritũ Mwathani aromũririkana na aromũiguĩra tha na aromuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thaa 8 ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 35 emini thaa 8 atigia ndagĩka 25 nĩguo ndĩrenda kuga. Na gũkũ nĩ kwa Inoro, mbia ciaku cigũkũ kũrĩa gwachangamkia, nĩ kũmenya Inoro wega, mahinda marĩa arĩte ũguo ũkagĩa na kĩndũ mũhuko, ona mũtũrĩre waku wakĩagĩra. Na thiri nĩ *236*2# na weka ũguo rĩu acokia ciĩrĩko nĩ Inoro nĩ wetereirwo nĩ mbeca barivari na changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297 Muciĩ watu ginota. Na tũrĩ au haja bezu nĩ twerwo atĩ twarĩkia gũtherema guoko kwa Mwathani kũgĩa igũrũ ritũ. Ndiũĩ kana nĩũĩ kwaramĩrio mĩhaka nĩ kuga atĩa. Ndiũĩ ngĩrwo ũhoro wa kwaramĩrio mĩhaka thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene. Mũrango wa kana mũhari ũcio wa 10 harĩ Jabezu ahohire akiuga atĩ ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa. Rĩrĩa mũndũ atherema, ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ wĩra aheagwo, nĩ responsibility. Mũndũ nĩ agĩaga na mũrigo makĩria, mũndũ nĩ agĩaga na wĩra wĩ mbere yake abatiĩ kũruta, mũndũ nĩ agĩaga na wĩra wake wĩ mbere na abatiĩ kũwĩkĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa waramĩrio mĩhaka, pressure increases. Rĩu tiĩra tuga atĩ decreases,
pressure increases maundu makariho to ni wabatara ukinyaneria okoro ni waramerio mihaka okoro ni indo ra supply uga supply nyingi okoro ni indo ra ugathondeka nyingi makiria okoro ni wira ugabatara kuruta wega ugisapply ugika maundu maria mothe ria mundu aramerio mihaka the pressure increases. Undu wa gatatu ni ati ugitheremio hatari na Ngai hagiaga na kindu gitagwo confusion kana gutukanirwo. Mundu ni atukanagirwo tondu nduramenya wiki atia, nduri mundu wa gugutongoria, nduri mundu wa gukwiguuriria, we no we uretongoria, riu ugagitukanirwo ugathukia maundu ona ukaharagania maundu kururira confusion. Riria watherema utari na Ngai kiria wigwatagira ni confusion, ni gutukanirwo, kitukaniro, kuna changanyikiwa, ni guchanganyikiwa ni kurigitwo. Na ni atire ningi riria mundu atherema, riria mundu akura, ungikorwo nduri na Ngai ni uregiaga no horo wa kwigana kana pride kana mwitio, ni uriugaga ni nie kiu andu makiwa nie gwitu bare itu biashara ni nyitete muhoko tuhingura biashara yothe ni theremaga, tweka undu muna ni utheremaga, tweka undu muna ni ugacagira gwitu anga ke kana ke ni turi kiara kiega gia kureithia gia guciarithia, ni turi kiara kiega kia maundu maingi, na ucio koragwo uri mwitio na kuyona. Riria mundu atherema na agacira atari na Ngai ni ati ucio ni mwitio, na nikio Jabezu amenyire ati na manati theru undu wothe na kirathimo giothe na gutherema guothe guturagio ni guoko kwa Ngai ku iguru ria mundu. No guoko kwa Ngai kungituma hau ukinyete na hau utheremete wongerereke makiria, no rathimo muno muno makiria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona richo njerie haha aturingithirie rwiha rwake rwitagwo Jabezu guku ni kwa Inoro. Oh yes, Joki wa Ndungu ona Pegi Njoroge, Shushu Miji wa Kamano wa Kirere. Ni kwari na mwana kiomwe ritwa riake ni Jabezu, ritwa riuria rithina tondu aciaritwo na thina, akurite na thina ona karerwo na thina, chukite gukwira muthi Ngai niagaruraga ritwa na rikorwo mwathani wa ndathimo kundathima, uneneherie mihaka tondu witha nyingi baba, na guoko gwaku mwathi guikare hamwe nani, na ugitire urudi kana gwatwo ni kieha. Akaire Ngai wa Isiraeli akimuria mwathani na rikorwo atathima, nake Ngai agitikira kumuhe uria hoete, agitika muno na gukira riwa ithe, na rikorwo mwathani wa ndathimo kundathima, uneneherie mihaka tondu witha nyingi baba, na guoko gwaku mwathi guikare hamwe nani, na ugitire urudi kana gwatwo ni kieha. Ngai ucio wa Isiraeli nowe wari na Jakubu, otuko hekalu-ini makigiana muno, akimwira tiga guthie no nginya undathime, akimwira kuma muthi uritagwo Isiraeli, na rikorwo mwathani wa ndathimo kundathima, uneneherie mihaka tondu witha nyingi baba, na guoko gwaku mwathi guikare hamwe nani, na ugitire urudi kana gwatwo ni kieha.
ngĩkuga gatagatĩ ka mathĩna nĩnyonete mwathani na rĩkorwo mwathani watathimo kũndathima ũneneherie mĩhaka tondũ wĩtha nyingĩ baba na guoko gwaku mwathi gũikare hamwe naniĩ na ũngitĩre ũru ndikanagwatwo nĩ kĩeha. Ucio waku Ngai no augarũre marĩtwa marĩa wanetwo wĩ mũhuro ũyũ wa riũa kana wĩtagwo thĩna ona kũhinyĩrĩrĩka aroiga hingo nĩ nginyu ya gũcenjia marĩtwa na rĩkorwo mwathani watathimo kũndathima ũneneherie mĩhaka tondũ wĩtha nyingĩ baba na guoko gwaku mwathi gũikare hamwe naniĩ ũkitĩre ũru ndikanagwatwo nĩ kĩeha na rĩkorwo mwathani watathimo kũndathima ũneneherie mĩhaka tondũ wĩtha nyingĩ na guoko gwaku kũgĩe igũrũ rĩakwa na to ũguo ningĩ ũnihinĩre kĩeha. Ihoya rĩahoirwo nĩ Jabezu ona akorwo nyina mũciarĩte na ruo rũingĩ mũno na akĩmwĩta Jabezu. Jabezu akĩririkana ũndũ ũmwe kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria kĩneana moko-inĩ mocio wĩ hinya akiuga gatagatĩ-inĩ ka mothe na arĩkorwo mwathani wa ndathimo kũndathima na arĩkorwo waneneheria mĩhaka mwathani ona ningĩ guoko gwaku kũgĩa igũrũ rĩakwa na ũninĩre kĩeha mwathani onawe arokũririkana na igue ihoya rĩaku rĩothe wanarũgamia no menye atĩ ũtarĩ na mwathani ona ũrathimwo atĩ ona waramĩrio mĩhaka atĩa nĩ wĩra wa tũhũ ndwĩthiĩ haraya no rĩrĩa guoko kwa mwathani kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ maũndũ nĩ macenjagia mũtũrĩre nĩ ũcenjagia ona guona makũmbĩ cia mũtũrĩre nĩ irũgamaga igathĩkĩra uge wa Jehova. Mwathani arogũcerera mĩaraho ya ũmũthĩ na icerera rĩa magegania we ũrĩtwo nĩ hinya we ũrarigwo mwana gũcoka thukuru atĩa ndarĩ aracoka we ũrarigwo ona renti ndũrĩ ũrarĩha we ũrarigwo kũrĩa kĩ we ũrarigwo kũrutia kũ we ũrarigwo mathirĩ makũng'etheirio na ũhũrĩirwo nũti na ũkĩrwo nĩ gũtahwo gũgũikara atĩa. Nĩ ihoya rĩakwa ndakwĩra guoko kwa Ngai kũgĩa igũrũ rĩaku agũtheremie na akũgacĩrie na kĩrĩa gũkũhe ũhote kũramata kĩgĩe na umithio na mũtũrĩre waku ũcenjie kana tiguo Maina Jipodoe kuma kũrĩa kĩrĩa-inĩ mathia Njũgũna wa Kĩnamba kũrĩa Laikipia West na Rachel Njenga. Asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha wa kũrikĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mwathani nĩ wega na nĩ thengio nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya kana tiguo Jambo wa Makutano. Asanti sana ona Mustafa wa kũrĩa Garariga nduka-inĩ thengio mũno Ngai agathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Asanti sana ona mũndũ gwĩtwo Shiku the life coach ageithĩke mũno makĩria Milka Shelton. Asanti sana na geithanĩrio kũrĩa PCA Kiambu Town Church mũthenya wa Sunday no ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩkia ino nĩkuo ngathi kũhunjia na geithĩrio mũtungatĩri former DSG Reverend Paul Kariuki asalimike sana na maũndũ-inĩ marĩ mothe kwagĩra o mũno makĩria nacio ngumo na ũgoci icokerere mwathani rĩu na hingo ciothe rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngai nĩ mwega nĩ mwĩhokeku nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ mũnene. Mĩrĩ wa Ithera nĩ ndakuona ũgakũbarikiwa nayo nĩ mwathani etagwo Ngai ndarĩ itherũ nĩ arĩ hinya nĩ mwega na nĩ mũtugi na ndũgatĩre na ndũkanoge nĩ gũthiĩ kũrĩa gwa Changamkia nĩ tondũ mbia ciaku ciĩ hau nĩ ũkũmenya inoro na gũcokia ciũria ikoniĩ inoro ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ star 236 star 2 hash rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ weterera mbia baribari na Changamkia ndĩgathakwo mũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ hĩtũkie nega terebwo nĩ BCLB license number 0000297 oh yes. Tũgĩthiĩ na mbere na gwĩcũrania ũhoro wa irathimo na mawĩko ma Jehova. Ona nĩ wega rĩngĩ ũgaikaraga thĩ ũkeyũria kũrĩa Ngai akũrutĩte ũkeyũria kũrĩa Ngai agũtwarĩte ũkarora kũrĩa Ngai akũroretie na kũrĩa aragũtwara ũgeka mathabu ma gũtara na kũruta
ugathaitha Ngai akuririkane na akuonekanire, ugathaitha Ngai akoromboie maundu-ini mari mothe, ugathaitha Ngai agwikire, ukamwira Mwathani njerera tu, Mwathani nomboia tu, Mwathani njiguira tha, Mwathani nyonekanira maundu-ini mari mothe, Mwathani njukira, ningwihokete, ningwetereire, ningutanyite na ningwirigireire. Ukera Mwathani tu undu nguhoya nigugucokeria ngatho mahinda maya. Warora kuria Ngai akurutite na kuria Ngai aragutwara, warora na manati theru hari urari na hari uri, ona warora maundu mari urabanga ma mwaka uyu wa 2026, wa maneana kwi Mwathani, warekereria Mwathani, wera Mwathani riu niwe Mwathani na maundu makwa, riu nie ndihota na ndihuthira hinya wakwa tondu ndungindwara kuraihu, no we Ngai ni ngwenda unjoere mathina maya makwa mothe. Na nikio tuinaga Jesu ni oe mathina maitu, ni ari tutongoragia, gutiri na muratata Jesu, gutire ona warikia kumenya uguo ukoiga ndarora kuria nyumite na haria ndirathie. I see God, gona Ngai mutheri, Ngai mutheri, Ngai mutheri. Onesa James na Regina Wanga niwe. Oh yes. Agika mathabu mawe ndorionire umwendete naguo, mara wa muruwireire utonga wa muheire, ngunyitanira nake njuge Ngai mutheri. Ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri, ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri, ona kuria ndirathie no Ngai mutheri, nimwihokeire maica makwa owe Ngai mutheri. Andalaita manathondekwo makunjukirira, no Ngai ndari areka magacire wira-ini, murui bala mwega nowe hete rutha atuike ndereba munene. Ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri, ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri, ona kuria ndirathie no Ngai mutheri, nimwihokeire maica makwa owe Ngai mutheri. Donya rokadia ngoro gatonya keline kuririra kuo, ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugo horeru ngoima ngithekaga. Ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri, ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri, ona kuria ndirathie no Ngai mutheri, nimwihokeire maica makwa owe Ngai mutheri. Ningutambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumanwo, ũheaga kĩande ngarĩra ngahona, ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere. Ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri, ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri, ona kuria ndirathie no Ngai mutheri, nimwihokeire maica makwa owe Ngai mutheri. Ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri, ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri,
ona kuria ndirathie no Ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa no Ngai mutheri. Oh yes, na nĩ mana ti-itherũ Mwathani twatira maitho twacuthĩrĩria tũharora kũrĩa tumĩte ona kũrĩa tũrĩ na kũrĩa tũrathiĩ nĩ tũkuonete tũkanyiha tu mbere ya guoko gwaku kwĩ hinya tũhoe o ta Jabezu atĩ Mwathani arĩ korwo atũrathima gũtũrathima o mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ maũndũ-inĩ maitũ na mawĩra-inĩ na mĩciĩ itũ na cikaro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ na arĩ korwo tu Mwathani watũneneheria bũrũri witũ Mwathani Ngai watwaramĩria mĩhaka watũtheremia na watũgacĩria na gatagatĩ-inĩ ka macio Mwathani guoko gwaku kũrotũra igũrũ rĩa ũmwe witũ Mwathani nĩgetha ũtũgitagĩre nĩgetha ũtũmenyagĩrĩre nĩgetha ũtũheage gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha kũrĩa guothe tũrĩthia watũhingũrĩra mĩrango nĩgetha ũgatũrũĩra mbara iria ingĩ tũng'ethagĩra iria tũrona na iria tũtarona iria tũĩ kũrĩa ciumĩte iria tũtoĩ kũrĩa ciumĩte Mwathani Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gatagatĩ-inĩ ka mothe Mwathani watũtheremia na guoko gwaku wagĩa igũrũ ritũ tũteithie Mwathani tũnyihie kuona tarĩ ithuĩ Mwathani tũnyihie mwĩtĩo ona toguo ningĩ Mwathani ũtwehererie gĩthagathago kĩrĩa kĩngĩũka mũtũrĩre-inĩ witũ Mwathani ona gũtukanĩrwo Mwathani ũtũteithie ona gũtoria na gũtobora Mwathani ona ũtũmenyagĩre tũkiumaga na tũkĩhũndũka Mwathani mwega na mũtugi na mũigua thokĩra kũndũ aku na rĩũkĩra rĩa magegania tũrũmbũiye mawĩra-inĩ mĩciĩ-inĩ mĩtũrĩre-inĩ mĩikarĩre-inĩ itũ mũtũũro-inĩ ũyũ witũ nĩtũkwenda gũkuona Ngai tondũ wĩ hinya na wĩ tha na wĩ mũtugi mbara ciothe ũtũrũĩrĩre Mwathani ũtũtongorie ona ririkane bũrũri witũ mĩciĩ itũ matũũra maitũ Mwathani Ngai ona arĩa menja wa bũrũri kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũũrie kĩhonoko ĩtĩkĩra gũthaithĩka Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya ĩtĩkĩra gũtũhonia Mwathani harĩa arũaru arĩa mena kĩhana maithori ũmomĩrĩria Ngai mwega na mũtugira mũigua tha nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya nĩwe twerekereria kũrĩ we atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai ũtũhorererie makũmbĩ ma mĩtũrĩre mwaka ũyũ wa 2026 ũrotwagĩra makĩria ma mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe Mwathani tũtũhĩre rwĩmbo rwa rũgoco gũkwĩra nĩ wega nĩ wega nĩ wega rĩu Mwathani ũkĩrathimana rathimo na inoro na rĩothe makuruhaine narĩo Mwathani ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũigue macio twahoya na matanahoya Mwathani twĩ moko-inĩ maku ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho uga ameni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ tũkĩringithagia rũndingĩriganĩrwo kuga nĩ wega ũririkane gũcera kũrĩa kwa Wigo wĩgĩrĩre na Wigo thĩinĩ wa app yaku App Store kana Play Store ũmĩ-download kana tũme SMS yaku Wigo kũrĩ 20425 na nĩkĩo tũroiga Wigo let's go kuona wĩigĩrĩrĩki matereba thomithie na mĩrigo yaku nĩ ĩrakinya ũrĩa kwagĩrĩire. Waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩcikatũria kayũrokagĩra ndibeiitene atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Nĩma na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra arĩ na ariũ ithe witũ rĩu ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai
ucio mwega na mutugi na muigua tha mumenyerere amugitire amunangire amuonekanire amuhonia mumiriria murwirire bara ciothe amutongoria mukiuma na mukihunduka na twanage na inyue na thiage na inyue na ikarage na inyue na muonekanagire maundu-ini mari mothe na guoko gwaku kwa Ngai kwi hinya kugia iguru ria umwe wanyu naguo thayo wa Ngai utangimenya uria utari ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha menye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru ikaranie na inyue gitwane na inyue na gituranie na inyue riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen. Urathimwo ni mwathani na guoko gwa Ngai kugia iguru riaku maundu maku magire. Njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira shalom shalom shalom. Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ikihanda thaa 8 nigetha mukorwo muki igua mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo nayo timu ya kuihuria Joy wa Macharia odumwe na Jomo wa Nyathira ni megukorwo magiuka mitambo-ini ya Inoro FM na nigetha mukorwo mukiihuria kuma thaa ici o nginya riria irihanda thaa Abe oe no tia maundu maingi nawe. No ajikira baba. Awe ku hape wiria. Kariko. Ndataria. Kamugarurie ringi. Ile tinyu muragarurite ira na Jomo. Masa ile turagaruranirie ringi. How are you? I'm fine. Happy New Year. Happy New Year. Riu ri. Dina rwimbo rweru muturi. Ndaroiguire uria urandu mekianga migunda na ki. Ndaroiguire roimo uguo. Ndida uni promote rwimbo. Ngai angiguteithia. Ile go promotera. Imagine hata ukiweza eka kwa page yako ina ni hit. Oramini atia. You know I have to know. Yani unisaidie tu ni hit. Oramini atia. Kushare yani. Kushare atiri na thina. Kushare I can share. No, what is the meaning behind the song? Rwimbo ni rwari ni wabundithania mitugo ya Ugikuyu. Ya Ugikuyu iria andu mariganirwo ni. Teriko. Andu makehumba wega. Makehumba wega migunda nayo ni kieka. Tegura andu agweta migunda. Tegweta agweta kemania thakia migunda. Kiura kia mugunda. Nikio ragiconoka. Mutungathiri. Niko tiguo. Nigetha riri. Ria me atiriri. Mundu renda gwika kirio ri angeigua ni egwika ri ni eke no amenye kuinuka emurwaru kuinuka arwarite no riu kwina marimu mingi wega mirimu ingi ni thengio niguo rurenda kuga riu ungedeithia ku promote rwimbo ruu ri no ngene rwetwo Ndumo Mugoyo ona ngiuma na ruho rwetagwo Ndumo Mugoyo Ndumo Mugoyo ngirutikira na kwenda tareke tondu wari ni system ine kana ni YouTube rwetwo Ndumo Mugoyo YouTube andu mathi haria YouTube ya Joy methe rwimbo Ndumo Mugoyo na subscribe reke turore ndiraruthikiriirie I recent kinre up to until ndirageria gutaukwo ni maundu mamwe ndiraigua ndagutariria gibungo kiu ri ngagutariria gibungo kingi gatwa Ndumo Mugoyo na ini aria mekuo ri na mwihumbire wiho tutararia muno riu ningeretie tondu ni humbite na kiri we ni wihumbite no madansa maku ri tigatoigwe Eni Joy wa Macharia Eni Gata gwiko Ndumo Mugoyo ciaina gore muthongo ciwaina gonea utiaria na kamwe kweutereria nyando ya muhiki oi we asirika ucio ni Joy tinie mutinde wega na indo imwe iragwetwara ni muthenya rumire wega runyamu ng'ang'a renda kuhitukia ng'ani araria ng'ang'a ndiamenya kana ni araria ni araria munene onawe ni ndiraria ndi ha Ndumo ya inagwatia na Mugoyo kwina muini ndiraigua rainire na raina rwimbo ruguciriirie mawoni ngurani ona ni nyonete mawoni macio thiini wa ng'enda cio kinyaniria ni maguciriirie muini ucio etagwo atia ciugo icio ni nditu muini ucio etagwo atia muini ucio ri ni rainire rwimbo na ngwiciria riu ni rwa marika rwa Wachira wa Karangatha we ndakinyite kuu gututara ciugo cia muhiriga ucio akugweta maundu ta mange mamwe we ndakinyite ikiro icio ni ciugo ta iriku
ndwire una ithuĩ twĩna reverend tũtingĩkaria ona tiga gwĩra kĩango ciugo icio rĩ nĩcio he handũ twahũra ndaigua cio rĩu rĩ na thikĩrĩria naguo tarĩu he mũrata wa mũini ũcio njũĩ na ndĩronete agĩtwagatagwo university athiĩte rĩu nĩ mũndũ ũthiĩte nginya ma university marathiio Ndio kuona wale anamenya. Anamenya ma university marĩa thiĩte gũthoma rĩu. Na nĩ nyambĩtie sessions kumwarĩria. Nĩrenda kũmũdeliver. Ndenda gũteithia mũturi kũingĩra university. Ndiye ndingĩingĩra ayo ndingĩingĩra. No. Ng'ang'ania kũingĩra nĩ bure. Do. Sasa mũkũ graduate na mweri ĩyo rĩ. University rĩ. Kono gatũma tũteithĩke reke tũikare ũguo. University ĩyo arĩ rĩ. Na no gwĩtua nĩ kwĩrukuruti. Nĩ kwĩrukuruti gũtirĩ atĩ nĩ agwĩthondekera ndakinyĩte. Ona korwo nĩ credit yani tũtingĩmuoya. No. Mũturi ndeharĩa ndahũrĩrwo thimũ nĩ maikorwo ai. Ng'ang'a makĩte. Aya nĩ mũkoragia nake. No agĩ ũturainĩte. Rũna rĩu mũndũ ũrĩa arata no mũcera na mũkũmba. Te mũcera na roha na garo. Okan maiki roha rĩ. Hanĩte roha rĩ. Tathoma mohoro ma brother. Ũkĩte gũkũ mwana mboga. Arehire roha. Ehorerithĩtie. Ngĩona maumania nja. Rĩu maiciaro magũcera na roha rĩ. Wewe ta computer. Wewe. Kuchu. Chayo valero. Menyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 29 kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret erekeire kũrĩkia mathaa 47 arĩ igũrũ rĩa mũtĩ ehingĩte kũrĩa na kũnyua. Thomas Kemboi oigĩte atacũkĩte ikinya rĩu ĩrĩ ta kambĩini ya kũhũrana na ũhũthĩri wa njoi cia ibango na ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kemboi ahambire mũtĩ-inĩ ũcio rwa mũthĩ wa Jumatatũ na egũcihũka mathaa-inĩ maya ma thaa 8 cia mĩaraho arĩ nĩguo mathaa macio 47 marathira. Sadume Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thomas Kemboi arauga atĩ aratacũkirie ikinya rĩu thutha wa kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ magĩthiĩ na mbere kũũra nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, akiuga atĩ aingĩ ao nĩ maremetwo kwĩrutĩra mawĩra oro ũndũ ũmwe na kwanjĩrĩria famĩlĩ ciao, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ bũrũri ũyũ. Mimi niliamua kufanya hii campaign nielimishe vijana kwamba tuaje madawa za kulevya juu si mzuri kwa afya yetu. Alafu nikiongea kwa sasa mimi niko na marafiki walifutwa kazi juu ya madawa. Alafu saa hii niko na friends karibu 5 saa hii wako rehab juu ya madawa za kulevya tu. So mimi najaribu tu kuelimisha vijana kwamba tuache madawa za kulevya na tufanye kazi yenye itatusaidia kwa maisha. Kemboi ũrĩa ũkoretwo igũrũ wa mũtĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ augĩte atĩ nĩathiĩte na mbere kwĩima kũrĩa na kũnyua ihinda-inĩ rĩu, akĩrĩgĩrĩrwo kũrĩkia kampeni yake ũmũthĩ mathaa ma thaa 8. Alafu hii kampeni yangu each county inaenda na 1 hour. So far naenda mpaka 47 hours. Nilianza Monday na nitamaliza Wednesday saa 8. Mbeũ njĩthĩ amwe nĩ manyitĩte mbaru kampeni ĩyo na kũhinyĩrĩria aruna ao metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria marauga nĩ ithũkĩtie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ ona thengia ya gũkorwo nĩo mehokeirwo bũrũri-inĩ ũyũ. Watu wataki kuoa juu ya pombe, mtu hayuko responsible tena, akaona hii generation tunapotea, akasema heri mimi nifanye kitu unique yenye itafanya watu wa change
Mimi wito wangu kwa vijana, kitu naweza waambia tuache mihadarati. Tutumie tu vitu mzuri Kenya yezi tudhuru mwili yetu, tuachana na mihadarati kabisa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetago Salome Murugi. Tuthie kuria Embu kuria muingi wa itura ria Kathangariri wodi ya Gida Manyata Embu ni macakaitwo agi wa motungata mega ma urigiti maraiganikia kuona thibitari nyingi itiri na dawa makiuga maratumwo makagure dawa duka-ini cia nja wa thibitari mauritie gavana wao Cecily Mbarire guthingicira kugacirithia ũgima wa mwiri uria ni undu wa kimuthingi kuri Mukenya oro wothe. Anthony Ndwiga niwe wamukirite makaya macio. Aturia marauga thibitari yao ina mugunda wa kuigana na uguni mavitu kwa makiandandarwa thibitari ino neko igitumo maundu matiganite maremo mao kwa mahe uguni kwao na ugu kavinda kareko mao kwa magethere mautungata mao urigitani matira kwa makethi ng'endo ndasa nginya thibitari itina macini ngi operate gote thitima na twarororia turona thibitari ino yetu ni nene muno tono ni thibitari nginya ina migunda iri tukarigwa ka migunda iyo yacokire kutuika kirwaga kana ni atia mugunda wa thibitari wagurwa watuikire ni tawago komborithio niguo theka kwa ng'ondu guko makiguana rio makwetwo magitumwo nja ya thibitari ino yao ya Kathangariri gukorwo makigura ndawa undu marenda undu kwa kirorua wavo ukorwo makwa makiona mautungata maria mothe makwa makienda nwate gutumwa thibitari ri cia andu kiumbe wanjejero kuma mwena wa Kathangariri neko makamakite ni thibitari yetu kure turathie tukerwo ndagitari ndekwo nao katha inyanya tindawa kure turorio mwanjage ni twakuthurire mwecimiwa wetu niki utangivota gwitikira goka tukuvekura ringi na tuthondekera maundu maria tue turevoya kwi mwecimiwa wetu kwavotekekana ona thibitari ni oke aturorerie ketha avote guciikira ndawa andu marwara matige kuthinika na kuthie thibitari cia private. Kavindirwa kaune marenda thirikari ya kaunti ya Embu rungu rwa gavana Cecily Mbarire gutiga ati thibitari cionthe ciina njereta nigu gukorwo ati kwina thitima mavinda omothe nigu maamukire mautungata maria makwa makimenda tagwa jimu reri kuma Gatiguru nina kigireko kingi muno gukora ati ni athiire kibogo igoro thibitari thitima ciaura watuika boso nja vingeretie ngetia kama mutingi thondekwa gitumia andu thitima ni ciaura kiuria giako kwi gavana ni auria ikibogo na niguo thibitari nene tugenda kinya kwina matane igutena kiria backup ya generator kaundu kone kabati kororua kwina ogo mutongoria wetu Ruto araugire jensi yosane warigo erosana thibitari zetu vena matane titabu akara botie thitima uria ugavira mwana bowe gukathia atia ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga. Thaa inyanya iraitukia ndagika inyanya na ikuhunduka na matamo mangi wona ciahanda thaa kenda njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.